Ngai ethini wa storm. Ndukahenio ni mundu ndari ho. Na thiwe heria notion ya Jesu ari ho maundu mathia wega. Ni mathiaga oru ari ho. Retha ndukanarume Ngai tone kwa hengesha neho. Riria ari akimaro kai Ngai wa keha ndukana kinye kuria wiko Ngai. Menyaga akomete o handu. Dio mwethe bedroom ya ciana. No korwo hithite kugwa kuno akomete kwa geni. Akomeire muto. No korwo hau nja haria hekanyeki. Ekanyeki-ini na muto. No kwe ngari-ini yaku gite gia thutha. O ngari o yo yaku akomete haria thutha biu. Na ngari utigire nja waingira nyumba. Uma nja. Mwere korwo komete ngari-ini okera. Niko thira ndirathira. Okera riu. Ayubu akiuga ende ni kwihitha ehithite handu no ni arona ora wothe ndire na arikia kungeria ri ngaumira hana thahabu. Ayubu arehirwo kindu agituika mutongu gukira aria ari mbere. I want to tell you something. Angikorwo ni kihiko giaku gitete miaka yaku ni utete miaka 20 kihiko-ini gitara work out ni utete miaka 2 relationship ine no rimu ni utete miaka 3 theni wa biashara tari undu ihana miakewe kare guoguo komaka make sure komenya 3 ne date nakimwethi 3 ne date shikapa miaka 3 yangania ne date akowe hana wena miaka ora ataretetwo madigrii menyo basharafu maratathi igita sharafu magithoma na qualification cia iguru muno miaka na emerege. I want to tell you storm we are in a cold thing ithu tutimenyaga andu angi tumenyaga twanjia kuhoya by the amount of the tears that will come from thine eyes. Indo niro tuona ka mundu hihi na moritu mathina me thiini ndakwira gutiri mundu geragia akienda kufiru mundu ahikaga ature gukoma no ngine kwa muhenie tondu rume Ngai natuhete kiheo kiu muhenie na kerirwo maundu nginya gethithimukwo ni raifu ere atwaru othiri mokoro ta mutheri chandi akoyo kairitu kanini tutagaka agagakuaga na P8 agakerera maundu kairitu tagaka nginya arugithia nyama kamakis agaba ukoria maitu yakwekero irenga kana irigo agukanda ekero ke maitu gakaigwa na gatire gatiritwo oguo kamutheka miaka 60 kaire tugakagethio ni mwanake gagaikia ciande kurigwo ni ki mwanake angihe amenya kuona V8 akugerwa ni ndereba hake na gucokio na nyamaranchi ni kupakwa paka kwa gatumona uba muje tu akorogwa ino ndona oturo akero maitore ni ongenjiarira tu ociare mami maito tu wanjokia wanake ionge ingegwenda wa miaka 18 kari tu bakayomereria gagakuwa ihu gagatonya Kenyatta guciara geko gagaciara gakahurira muthia uri athimu babe imagine manama mwanyu oka ore orendaga Ngai ni mwega. God is good. Your mom has come. Okora tumwite tera kufatitira iko ni joni nyabura akufatitira tumwite atia muthuri akaga kangwite ndemushone ne kangwite akahinya thimo roto ti ogwe kahora gakaruto ko ne sonko rescue team ko akaruto ne sonko rescue team ko thivitari mwiri tu akarera mwana wa muthuri mukoro gweteri ndware wendo wake no ngoma yaregire Kihuhukanio ina magathi ereke miaka 5 yake emucerithiria haria na kiarika riake emutere time no kiu Ngai amuheagia nakio Ngai no agakihuthira kureheria mutumia uyu wasted years. I declare the duration, the moment of recovery in all your lives. I declare the moment of recovery. That I declare recovery mwajia ko recover. Hena mutumia rikare mami ha. Dana mutumia over 60 ha, over 60 years. Mami wito. Ene madhahia. Mutumia na miaka 60 and above. Tutina na ndo akoro goko. I want to say something. Mutumia na 50 and above.
Orugama memi, thank you. Ndoke na iro fini marega miaka muno. Tondu akira mundu agitaimite. Na we thura kuyanika. Acothireirie ndavaci. Joga kirugame kuonekana. Miaka yake. Aya. Let me tell you something. No muciare ciana iria ciumite thiini wanyu. Cikaga kumuinukira. Ona imumene na imunyarare. Ona wahura thimo mage kuoya. No Ngai agakurihiria. Tondu iria magaciara. Ngai agacima wendo wao amahe wendo wa cucu. Amoime wendo wa nyina mende cucu nigetha cucu areherio guciara gwake na kuongithia na guthomithia gwa tuhu no mukari kava. I am saying all of you are going to recover. No more recover. The wasted time. The wasted time. Iria yoreire kihuhukanio-ini. Nyitithania mukando ucio ringi. Faster. Onugo Ngai athagaraika. Repair maisha mang'ania. Na muripair na rua. Repair maisha ma muthuri ucio ari thibitari. Repair matuko maria materwo thibitari. Repair matuko ma ciana ici ciatigirwo ni nyina. Repair matuko ma ciana ici ciatigirwo ni ithe. Repair faster, repair. Mani haraka. Hiyo ni order from above. Repair. Repair. Toya guoko gwaku iguru uguo. Jehova repair maisha ma andu aya. Atharaika aku. Na tondu aturira araika ne ndungata citu. Da command araika ma repair. Kamboni ire igwete haha. Mecire igwete haha. Aria makuithitie endwa ao. Ciana iria ndige ni aciari. Ciana cia ndigwa. Ciana cia masingle mother. Atumia aria matari na athuri. Athuri aria matigitwo ni atumia ao. Daria recovery. In Jesus' name. After recovery, this is what you remain. Gorekena gukwira o. Ndukana conokere kirema. Ndukana conokere kirema. Talk about it. Speak about your injuries, your scars. Aragi horo wacio. No kera andu kuhire ndari bathi 200 na ciarirwo ni muhiki. Tia kumakio ni uguo. It happens. Tia wa mbere. Ciaragia githekaga. Tia kumena your scars. Tia kumena ira maciaku. Tia kumena ciana iria we nacio tondu ahikire. Tia kumena ciana iria ciarite tondu we single. Utware ruthuro gwe ciana. Urumage mwana ciugo arigagwo ni ndu. Era gomero. Nikio era mwana. Ndora na maitho mabare ya wakanyago. Mwana arigagwo wakanyago no. We niwe wathiite kuona ndotoritwo ni mundu. Niwe wathiite kwa bare ya wakanyago. Tiga utwarira mwana ngoma. Urarumithania mwana na bare yo niki. Ama ndioro guo mandakite iguru mabare ya mugweru. Manioro mahana ngo. Niki uroria mwana. Wedu anete mahana ngo githie kuo. Dohorere recover the wasted time. Do etekira irema. Wakafura etekira irema. Irema itituraga. Scars does not pain. Scars does not pain. Accept them. Todo finally. Onagia korwo keho maniate my life is complete again. Hatira hado hatiweku hena irema no ni hariku kinya mwisho. Can I tell you something? Mume haha jatwarikia githomo. Ndukainuke oro uguo ta mundu mutari mwega. Mundu mwega we. Tathirore ngari iria haha nja. Ndiona kwena ma V8 guku. Kwena ma double cabin. Kwena ma Prado TX. Kwena ma V8. Kwena ma VX. Kwena ma Range Rover. Ona ngari icio cia goro. Tathii murore. Muthi omethiururuke. Onjira nere kugukoreta ri joint. Utire tari joint aria nyitithaniirio. Ona tiko guthe guthitwo. Momiaki. Ni okuona mitaro kamenya cio murango wa mbere. Wohereirwo hau. Buti ni okuona line ya mutaro. Gutire kendo complete in this life. Kogwo nawe to mitaro turia we natuo. No kone murango ungi wathegethagwo hau. Hau ne buti eho. Gicicio ga ikoro kio ritigaragarire irima. Irima reu yakiambatio gatuka complete. You are fashioned like that. You are fashioned like that. Tarai gweno yako, am I smart? Demothaka. Neke geke. Neke. Tauga wega Sophie, you are saying it quite well. Joint. Eno nedo. Gweno ne thaka. Neke geke. Eh?
Ndakoria neke geke mukurura uyu ni haria geke na geke eretwo joint erotumo na ndumo icio ri ndumo icio macibao maya mothe tone mabati maingi manduite thuti ri macibao mau ri matumeto magathondeka igoti thako. It was a gift from my wife, thank you. Kongorera gwena cibao nyingi u. But look, fundi akaingira na theinie koria ndumo iri agekira nyamu itago lining ikahitha ndumo ciothe negetha itikoneke. Ino lining yehumbirite ndumo koria iri koria guothe wena ndumo araika ngai omothe marogwikira liner. Ando bakonaga goko tawe muteme marathaini makona lining. You are covered. Scars does not pain. We are full of joints. Kuma mokoine mamami ara mari na munya kamari mokoine ma house girls ara matathire mokoine ma house girls magithi mokoine mari mu nathari ari mu primary ari mu secondary ginya tha iciwe mokoine makuta mundu mugima. You have come through many joints. Oge ora we naguo ni joints uracimenera ki imwe iruo muno ogioria mundu kirema giki wageire atia thina wa kirema no umwe hedera wakiona oria gieke kweke kire nigetha kigie hau. It comes to your mind vividly with nostalgia. Okona tare hede kirekeka hau tare hede uratemwo no mani ate onagioka vividly onagioka kiona gike happen yetituraga. It pains not. Erosho murigaini oguo. It pains not. Ona atumia cia kurume guku ni mari githungu uga it pains not. Mwire gitituraga. Kejari horo atumia ramena twana guku. It is always very painful. Kana nyondo weruo muno kuingira labor ward. Ruo rou ruothe na merirwa na komena brother ocio komoruma ndaigeria thibitare mwe ngithoma tukigira ndagitari labor ward ndamakire muno tondu atumia tatandatu ni manumire muno tangere nie mwene ndeto yona ni ndakirio muruto ndekaga psychology no ni manjikagiria ciugo wewe toka hapo ye muri atwaru inywe adiakira akarire tondu no amoito makihokekete. All the same ndaririirie gucera thutha wa delivery maheo ri njoke ngore marari atia tondu wewe wa medicine ri maheo maragi atia machokagia ngatho mwene ucio mwene ndeto yoka oya kana kamuna gikeno aragirio atia uyu mwarutete giko gikiuraruma gwongomeo yanjikirio na tari wimba. Thank you muno babe nikuhekana ateteki muno babe nikuhekana oguo ruo rweko riu ni ruthiru thutha wa ruo niki ni gikeno ni mutumia wauga uguo. After the pain you are going through you will celebrate. Na ruo ruu ruriganire no korwo we muka iyo kai gikeno kiu ona mwarikia rugendo na irema ona mwarikia na irema you are heroes, you are winner. Aujia aramwe haha pastors I know the pain you'll be going through na ruo ruria mukugerera matuko manyu mothe tondu maugire yes I do. Reverend kuhinga kanitha na kuhingura is a painful exercise. Gutungatira andu taya macoke makurume kurera mwana kuma Sunday school acoke kihiki athame kanitha kunyita mundu kamurathimira kihiko mena muthuriwe macoka makuruma na makwaririra kuoya mundu na uniform kanitha gakujoini ukamurera undu nginya gituka elder akanyua njohi na ritwa riaku. Kurera andu taya brother teno nderete metu mwana andu kwa wira undu ngindehera gicunji kia 100 magatora Valley Road tetiware fo ya JJ anymore. Una ruo rwatugeraga Triza ukona kiwira kinene Hilton kale ho mucara wa 200 taithio gatwaraga kanitha cia tauni
ti Ngai West Ngai ni gwathire rukungu ndatigite kwi yak no ko yak ni kwa warare mundu hano gwa hano mundu kinyarara nyina tonera rio ni ndage cagi na we no ahikire Nairobi ndukahane andu acio mahuraga manyina ndawa ndukahane ta mundu aikirie mwana kara twara kanu atahike te tone atanukirwo irigo ni nyina akira nyina ni uguthambitie magego yungikira mwana wakwa infection na magego mau ni moe ithio twarerirwo na matanuko mundu wa matanuko hane anyonie mundu wa matanuko mawaru magorofu na mairigo na warwarire na coguo akenera kana karomia tomatanuko twa kawaru wamwira ni agwikirira mwana infection andu tacio Ngai agirira macokanireria kiragereria ireria mukogera ruo-ini tondu thabu njega igeragio na mwaki kiragereria ireria mukogera ruo-ini tondu thabu njega igeragio na mwaki. Finally, Isaiah 43 verse number 2. Isaiah 43, or we do verse number 3. Okay, hogora wage Ngai. Simon Ben, okay, hogora wage Ngai in your life. Lirikana ciraniro ciake. Ndamwira ka undu mundu orete hanini. Ngomwira fiu. Ndikwaria githongo, ndikwaria gikoyo, ndikwaria githwairi, ndikwaria kenjaruo, ngwaria kuma ngoro. Ngwaria na ngoro na wendo ndimwire atiriri ungirora mbere wage Ngai urore thutha wage Ngai urore mwena wage Ngai urore mwena ungi wage Ngai ukamenya uramwaga na maitho no thiini ri ukaririkana ciiraniro ciake iria ugire ni ngathie nawe hindi ya menyamaro ndigagutiga. I'll never forsake you. Ukaririkana ciugo icio. I'll never forsake you. Riria kanua gaku gatangihoya ngoro-ini yaku muthitho uria uigite wa mahoya ukaruta wira ugakwariria guo mwenyewe ukaririkana I'll never forsake you. Tareke tuthome ciiraniro ihango ndamuinuke nacio. I want you to come with this prophecy. I want you to come with this prophecy. Nigukorwo nie ne nie Jehova Ngai waku. Oi mutigue. Nigukorwo nie ne nie Jehova Ngai waku. Owe uria mutheru wa Israeli. Ateo. Uria mutheru. Ati ndauga atandegwa na nie Ngai waku uria ati o Miriam ati uria ati o Magi ni muranyita gitita ati uria mutheru wa Israeli no ekiugo mutheru keminaga u ni mundu utari itheru na ni mundu utari anagiria ciugo ciake ati ukamenya ni nie muria mutheru wa Israeli wauga o tisipo ti governor no akuhenie MP no akuhenie tacokera ringi brother. My Bishop reke thome verse 2. Hindi iria ukugerera mai-ini one hau niho ngwendaga verse 2 good thank you hau niho ngwendaga go ahead 3 hindi iria ukugerera mai-ini ukihitukira kuori ndirikoragwo ndi hamwe nawe tambotiga hanini ukihitukira kuori na moyo mai ni moraganaga emutijarerie ta kanitha wa priesthood na moyo mai ni moraganaga na moyo mai ni mathereragia andu nomba Biblia ndenauga magiguthereria yauga riria ukugerera mai-ini ukihitukira kuori ti ugethererio ri ndirikoragwo mutige riria ukagera mai-ini ukihitukira kuo ndirenda kumwira undu umwe hatire handu Ngai augite ndukagerera mathina-ini onyite promise kugerera ni ukagerera no ndugaikara kuo he kindu gitagwo getting in the problem and going through a problem. He undu ndamwirite hindi ingi and I want to do this practically. Let me do it practically. Legena mundu mu faster, mundu we ihenya, mundu we ni sharp, ti ndoa ya kuigucia. Wewe ni mmoja wao, thie hara murango-ini uria, enda kwa hiyo murango bio na mundu werorere kaindo muhunjirie uhoro wa kugera thina-ini, enda kwa murango kabisa goko turi kanitha ni thina to tue thina
O nĩ mũrimũ, gĩkĩ nĩ kĩeha, nĩ kũnyamara, nĩ gũthinĩkanio, nĩ gũtawa. Nĩ ngwenda kamera capture ũrĩa. Kamera ĩrĩa ĩmwe. Deal with that. I want that illustration captured verbatim. Wamoyo, Bwana asifiwe. Umaha uja hanini. Wamoyo weja, sawa. Kanitha otwa ya tathena nĩ iria rĩrĩ rĩa mũthiro. For example, goko nĩ ruo-inĩ, nĩ magerio-inĩ. Na Wamoyo nĩ hĩndĩ enda kũingĩra magerio-inĩ. Ingĩra rĩu. Na mũmũrore tiganai nani nĩ mũnjũĩ. Look at Wamoyo nĩ aingĩra. Ndirenda ũrũgame nĩ ũthiũ kahora. Ũrorete mũrango ũrĩa. Kahora tu. Wamoyo matherio-inĩ rĩu. Thĩna-inĩ. Rejection-inĩ. Kũmenwo-inĩ. No nĩ kĩareka. Nĩ kĩareka. Time ya kũgerio no ĩranyiha. Time ya kũnyamara no ĩranyiha. Ta rũgama hau. Rĩu harĩa atigairie no hanene ka hanini. Ithe ndarĩ thĩna-inĩ. Kũrĩa atigĩtire kũrĩa umĩte nĩ kũnene. No nĩ gũthiĩ arathiĩ kana nĩ kũrũgama. Rĩu githĩ ti kũrũgama. Ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩona ruo mũno gũkũ thĩ. Mũndũ ũngĩrũgama thĩna-inĩ. No akorwo nĩ gũthiĩ arathiĩ. Angĩruta ũira wa kuga I'm going through. Ambia gũthiĩ. I am going through temptations. I am going through temptations. Nero arathiĩ. Ona kana nĩ kĩeha. Kana nĩ mũrimũ. Kana nĩ gũtigwo nĩ mũthuri. Kana nĩ gũtigwo na ciana. Rũgama. Rĩu. He is at the center of the problems of the storm. Gatagatĩ ga storm. Rekei ndĩmũrie. Na thutha na mbere rĩ nĩ kwa ngĩthiĩ. Na thutha rĩ nĩ ahĩtũkĩte nĩ atoretie. Atigairie kĩndũ kĩmwe tu kĩ mbere yake. O kũhotana umĩre. Tanjia gũthiĩ. Ona korwo nĩ ararĩra. Ona kana nĩ arauga mbu. Ona kana nĩ araugĩrĩrio. Ona cio mehau mangĩmũmũku. Ona mangĩmũrora manyira. Manĩate nĩ mũthiũthiri kuota ya thĩna wake. Na rĩu kĩrĩa atigairie nĩ kumĩra araumĩra. Na nĩkĩo maandĩko moiga atarũgama Wamoyo. Rĩu thoma. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera maĩ-inĩ rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera maĩ-inĩ rĩ. Ũkĩhĩtũkĩra kuo rĩ. Ũkĩhĩtũkĩra. Nĩ kũhĩtũkĩra tũhĩtũkagĩra. Nĩ kũhĩtũkĩra tũrĩhĩtũkagĩra. Ũkĩhĩtũkĩra kuo rĩ. Ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Ndĩrĩkoragwo hamwe nawe. Ona ũkĩgera njũĩ-inĩ rĩ. Ona ũkĩgera njũĩ-inĩ rĩ. Itigakũrindania. Itigakũrindania. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ rĩ. Ona rĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ rĩ. Ndũgacinwo nĩguo. Ndũgacinwo nĩguo. Ona kana ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ. Kana ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ. Atĩrĩrĩ, andũ nĩ makandora manjage harĩa. Andũ no marore Ngai he Wamoyo mamwage. No Wamoyo ena kĩrĩkanĩro. Ena promise. Atĩ ngakorwo hamwe nawe. I tell you something. Mũndũ wa Ngai makoragwo na Ngai nginya mocarĩ. Nginya mocarĩ. Jesu na rĩa kũre. Imendũgũ mũno. Nĩa matokagia ngoro-inĩ ciao. Mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe. Okĩrĩa magaga we atamae. He kĩbungo kĩragwo na ningĩ makuonda kamatiga. Jesu na kule. No, tumerudia tena hiyo. Sitaki hiyo. He kĩbungo kiugaga ũguo. Aiya Jesu ona andũ arathime no andũ ake na rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga ona ningĩ mwakwa ndakamũtiga. Ndũkaherio nĩ mũndũ atĩ Ngai nĩ wa arĩa me muoyo. Nĩ irekanĩro atĩ arakwenda we muoyo no akorwo nawe we muoyo na we mocarĩrĩ ndagagũtiga. Inyuĩ tuĩkai a Jesu kona andũ arathime no andũ ake. Niĩ na rĩu mũrĩ muoyo no amwendaga na ningĩ mwakua ndakamũtiga. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro. Rĩrĩa ũragerera maĩ-inĩ rĩ, ũkĩhĩtũkĩra kuo rĩ,
ngakorwo hamwe nawe njui itigakurindania kana omerokio ona ngikagera mwaki-ini nikiorana wa muno guthia arathie thie mwari riu murorei haria arorete ku egotwikani hatwikani riu arorete ku arorete keine arauma thiini wa temptation athi thiini wa triumph arathie kwa victory aume temptation athi testimony ucio nja ucio ni ahura we appreciate God once again no korwo wi haria riu appreciate wa moya agicoka wira-ini wake tamenya no korwo wi hau haria riu ukiingira no kwanjire kugerio iyo no korwo kuma iyo niro wanjire kuona tundu no korwo test cia thibitari nicio wetereire riu na wena tension tondu hindi irathire gwiko pap smear hindi irathire gwiko biopsy riu ndui wina ma tension ndukamake ona ungikaingira kuu ri ndi hamwe nawe. It's a promise. Andu ni makanjaga mone ta mataranyona ona morie Ngai wake athiete ku. Andu ni magaguthinikania ona ni ugakinya handu oni doubt tondu ukanjetha omotho na unjethe urio andu nyone undore mbere undore thutha na ndunyone no ukaririkana ndakwirire atiriri nie uria mutheru ndakwirire atiriri ona ungigakorwo njui-ini ukihitukira kuu mai-ini ri ngakorwo hamwe nawe itigakumerukia kana ikuhumbikanie. Rogama na maguru makwire Ngai ni ndetikira. Stand on your feet and thank God. Stand in the spirit of God. Oya moko maku iguru ira mwathani ndi haha ndi kihuhukanio-ini ndemenya maro-ini ndemenya maro-ini ndi kihuhukanio-ini ndi kihuhu. Hallelujah. Andu aya mwathani marehoire kaniro wewe rohageire kaniro mwathani eroheria andu aya ire kaniro. Renew your covenant. Renew your covenant. Renew your covenant. Amwe makiria gukua ngoro amwe makiria kuya moko iguru aya moko maku iguru tore mbere ya Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. We worship you Jesus. We honor you Jesus. In the midst of the storm. Just pray. Hallelujah. When a time we orete. When a time we tatone kihuhukanio. We kihuhukanio guthokirie hinda ria. Mundu wina kihuhukanio. Yes Lord. Mundu wina kihuhukanio ine. Twera mwathani okira riu. Thank you Lord. Okira riu. Kihuhukanio giki gitana ngoithio. Kihuhukanio gitana ndera time. Kihuhukanio gitana ndera miaka yakwa. Irakaije haha. Walk with me, Lord, in the midst of the storm. Okay, when you go to the Maruturia, no, go away, Paraine, where Morimoine, where Motiganioine, where Comenoine, where Morimoine, where confusion in it. Keep on standing. Keep on standing. Keep on standing. Keep on standing. Keep on fighting. Keep on fighting. Keep on fighting. Keep on shouting. Keep on fighting. Keep on crying. Keep on calling. Keep on calling. Keep on declaring. Keep on decreeing. Keep on registering. Oh my God. Jehovah Kaiwa. Jehovah Kaiwa. Kaiwa Kanizana. Kaiwa Ibrahim. Kaiwa Isaka Jacob. Wale ndio akoreshito. Etekera gototukapa. Etekera mwathani. Konyita koreshito na meshini. Etekera Ngai. Inakuhitaji Bwana. Carolina Machito. Carolina Machito. Carolina Machito. Carolina Machito. Turn our scars.
Yesu. I give you my sacrifice. I offer my heart to you. I offer my heart. Thank you, Lord, you could worship you, Jesus, in the midst of the storm. Mchungaji wangu, Thank you, Lord. Wewe ni mchungaji wangu. Sitapungukiwa kitu. Nilaza kwenye majani mabichi. Unaongoza kwa maji matulivu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Weka mkono wako juu mmoja tu. Guokoro kuore okuria mundu yagakihita. Ira mwathani ni ndarugama mbere yaku ringi. We mutheru wa Isiraeli. Ujeruhirie irekaniro. Hindira ngakorwo ngihitukira mai-ini. Ndukare kamerukio. Kana nindanio. Ni ukahonokia. Ona mwaki-ini ri. Ndukare kahie. Kana ndogererwo. Ni ruririmbĩ rwaguo. Ni ukahonokia. Tondu rikoragwo hamwe nani. Andu no makwage. No we hamwe nani. Uri o gataro-ini gakwa. Ona niĩ no ngwage. Tondu gwĩ kĩhuhũkanio. Mundu ndonaga. Ona niwe uhingaga maitho make. Akĩgita rũkũngũ. Rĩngĩ nĩ ngwagĩte. No wĩ kũu nduma-inĩ ĩyo. Wĩ kũu ndogo-inĩ ĩyo. Ona mwaki-inĩ rĩ. Nĩ wonekanire kuo. Wĩkĩtio andũ atatũ. Makĩonwo marĩana. Mwaki-inĩ ũyũ ndĩragera. Ũka ũtuĩke wa kerĩ. Niĩ nawe. Niĩ no ngwage. Mbere na thutha. Ona mwena na mwena. No nĩ njũĩ. Irekanĩro ciaku i muoyo. Ndũkandiga. Thĩinĩ wa maũndũ mothe. Revo ciothe. Mbara-inĩ ciothe. Wĩ hamwe nani. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Mũhe rũhĩ rwa ngatho. Mũhe igongona rĩa rũhĩ. Mpe ibada ya makofi. Mpe ibada ya makofi. Ibada ya makofi. Makofi. Mpe ibada ya makofi. Ibada ya makofi. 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 Ibada ya makofi tu. Makofi. Sema asante. Mwambie thank you. Thank you tono tukaumira. Thank you tono na tuumira na irema. Tugakorwo twi complete once again. Nacio irema citũ igatuĩka ũira. Thank you nĩ gũtwarahũra. Thank you nĩ kũriũkia ngoro citũ. Thank you nĩ gũtwarahũra rĩngĩ. Thank you nĩ gũtũ revive. Thank you nĩ gũtwarĩria. Thank you Jesus. Thank you Jesus. One more prayer remaining, and this is the last prayer. Nĩngwenda wĩre Ngai agũteithie gũtũra nyũmba-inĩ yake. Na kwage huhokanio, tukanage no ndũngĩgũtindĩka ume kwa Ngai.
Kihuhukanagio kou. Yes. Everybody neto na muthuri twetaga kiraga kauga. Haleluya ndeithia ndore nyumba-inĩ yaku. Ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndona thĩna Baba ũkagĩa muoyo ngatũrania nawe tene ona tene. Haleluya ndeithia ndore njĩra-inĩ ciaku ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndona thĩna Baba ũkagĩa muoyo ngatũrania nawe tene ona tene. Waigire tũmathio thamaki wa igũrũ na ũthingu waguo rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ na macio mangĩ ũtũkiragĩrĩrie na ciugo ciaku nĩ cia ma Mwathi wakwa. Haleluya ndeithia ndore njĩra-inĩ oi ndagwĩtoka njigua ningĩ oi na ndaima thĩna Baba ũkae muoyo ngatũrania nawe tene ona tene. Is that a good song? Yes. Mwirage oguo ndeithia ndũre nyũmba-inĩ yaku ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndauma thĩ ĩno ũkahe muoyo ngatũra nawe nginya tene. Na rĩu nĩ twarĩkanĩra na Ngai kuma twauma haha ũmũthĩ ũyũ tũrathi nake wĩ matatũ-inĩ nake ũgĩkoma nake ũgĩũkĩra nake ũgĩthi wĩra nake ona wamwaga mbere no mwage thutha no mwage ũmotho no mwage ũrĩo arĩ o haha ako hapo tu tondũ practice as it there. God bless you. Ihoya rĩakwa Baba nĩ ndũre. Okay, endelea tu, endelea. It's a good one.